Rucini rwega nindiragoca Ngai ni gukorwo ndi thiini wa nyumba yake ngakena ni tondu wa Ngai ukinyaniria mahinda maya ma muthenya uyu wa umuthi ni mweke mwega ahete ndungata ciake nigetha tumucaragie na mana tukamucaria na roho tumwaragiririe ona tumwitage nake akaituika wa gutwitika na koguo ihinda ni riakinya ringi o riria twarikaniire muthenya wa umuthi nigetha tuthie na mbere na kumathia Ngai witu ona kumwariria ni tondu ni etanaga na undu wa maandiko nigetha aranirie na andu ukiri mwega murata wa Ngai ngwihoka wi thayo na ithuĩ twi thayo Jesu ni mwega ni atuiguĩrĩire tha na aturehe nyumba-inĩ yake thaa cia kanitha ni ikinyire arahuka na warahũre ũrĩa murata arahũre murata nake murata arahũre murata nigetha tukorwo twi kindu kimwe tondu andu eri matithiaga matari kariko na ni tukwambĩrĩria tuhoe. Ngai twetana iguru na kuri we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tugigwĩtĩkia Baba atĩ niwe ũtũiguĩrĩire tha na niwe ũtũkinyĩrĩirie mahinda maya kĩgongona nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi mũingĩ wa rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wa mũthenya wa ũmũthĩ
ona twagutia ni tondu wa hinya waku kigongona kia mana kia riri uria ureketie kurekereria kuri ndungata ciaku ona kuri bururi witu Mwathani. Tugagutia tukiuga gutire na Ngai ungi tawe. Rucini rwa umuthi turenda kuhoya kuma kuri we Mwathi wa thayu, kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro muthinjiri mwega. Jehova Ngai, rwimbo rungiinwo thiini wa gikaro giki ruothe uroreka araika aku matuinithie kigongona kia ma. Ihoya ringihoywo rucini rwa umuthi uroreka Roho Mutheru akorwo hamwe na ithue agituteithiriria guthaithana na mucayo. Ona kiugo kingithomwo muthamaki wa thamaki, mutauri wa kiugo giaku na mwaria wa kiugo giaku umwe wa arekio aku ariorekagia na ugatuma muthinjiri mwega marokorwo hamwe na ithue. Tugakinyiha muno tukihoya rutha kuma kuri we Mwathani. Witikire gutheria ngoro citu, witikire gutheria maroho maitu, witikire gutheria meciria maitu, ona gwata miri itu witikire kumitheria. Ona kanitha waku witikire kutheria muthamaki, ona cikaro-ini iria turi hindi ria turathikiriria muthinjiri. Itikira gututhereria kigongona kia ma ni tondu we nowe mutheru na gutiri ungi. Tugagwitikia ati umuthi ni kuri na undu ungi mweru uhaririirie ni undu wa ndungata ciaku, tondu ira ni rirathirire na rucio tutire naguo. Umuthi niguo turakwihoka muthinjiri mwega ati Baba witu we hamwe na ithue na ni ugutuhotanira Ngai. Maundu-ini mothe we wi Ngai na turaiga wi Ngai muriithi mwega. Maundu-ini mothe turaiga wi mwihokeku Mwathani. Maundu-ini mothe no ritwa riaku turambararia Mwathani, tondu niwe ututwaraga na kuria ukwenda kigongona kia ma. We niwe uturutaga uhoro uria ukwenda kigongona kia riri. We niwe uhingagia ciiraniro ciaku uria ukwenda muthinjiri. Tugatia ritwa riaku muthenya uyu wa umuthi, tukihoya guthondekerwo matu niwe muthamaki, ona gwata maitho maku ona muriithi mwega. Mandiko thiini wa thimo 20 ni matwiraga wega ati matu ma kuigua na maitho ma kuona ciere niwe umbaga kigongona kia matu-ini. Twakinyiha twigwataniro na ndungata ciaku aria mari gukuhi na aria mari kuraihu Mwathani, nigetha tunyitanire unyitaniri-ini wa guguthaitha muthinjiri mwega. Wathondeka matu maigue thayu ugitana kuma gwaku, aria matari thayu megire naguo Mwathani. Wahingura maitho tuone wira waku uria urauruta Mwathani, aria marigireirwo ni njira matuike akuona njira. Twahoya twitikitie muthinjiri mwega ati we hamwe na ithue muthamaki wa thamaki, na no gutukumira mahinya na maroho na muthamaki na mbutu cia riera-ini iria igiragiriria wira waku uthie na mbere muthamaki wa thayu, iria itendaga kuigua ukigwetwo no githathaio no gitugirio. Nicio turahoya witikire gutukiriria na gutukumira muthamaki mwega, tondu ni twi we ni worutaga wira ucio muthinjiri mwega. Ona arekio aku araika muthinjiri mwega, ni tondu ni twi ati hindi ria mwiri wa Musa wagucanagirio, muraika waku ndageire na ngucanio, no ni kuga augire Mwathani arogukania. Uguo noroguo tureririria muthenya uyu wa umuthi. Mwathani utwathire muraika uria ugwatha roho moru aukanie thiini wa ritwa riaku. Tugetikia Ngai ni kuri na undu ungi ugwika muthenya wa umuthi iguru wa maroho maitu na iguru wa bururi witu, iguru wa miturire itu na iguru wa mitungatire itu. Tugagwitikia wi Ngai tondu wi mwega na wi muiguatha. Turacokia ngatho Ngai ni tondu wa wega waku uria ukinyiriirie ndungata ciaku. Tugagwitikia na tugakwirigirira ati wira waku no ugukorwo uri hamwe naguo muthinjiri mwega, na ndungata yaku Bishop John Githiri muriithi mwega, hamwe na family yake muthamaki wa thamaki, ona kiria giothe umuhete muthamaki mwega. Ni ukumurithia na ni ukumugitira, ona ni ukuhitha Baba kiria giothe kimukonie. Rucini ruru rwa umuthi tugakwirigirira muthinjiri mwega ati wi hamwe na ithue kigongona kia ma na kia riri. Tugithi na mbere na mahoya Ngai niwe turetikia, na haria tutari na witikio tuongerere witikio. Tugithi na mbere na mahoya Ngai nowe turerigirira ati niwe uteithio witu na niwe hinya witu. Tugithi na mbere na mahoya no turagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Jehova, tukiliinua jina lako Baba, tukilitukuza jina lako Mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe asubuhi ya leo Bwana. Tunalihimidi jina lako Bwana, ni kwa sababu hakuna jina lingine Mfalme wa amani. Tunalitegemea tu jina lako Mfalme, ni kwa sababu lina nguvu na uweza wote ni wako Bwana. Hakuna kama wewe Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mweza wa yote Jehova, hakuna jambo lililogumu kwako Bwana. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Mungu wetu. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya matendo yako makuu na ajabu Jehova. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya ukuu wako Mfalme mwema. Hakuna mwingine kama wewe mbinguni hata humu duniani Bwana. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Mfalme mwema. Hakuna kama wewe Baba yetu na Mungu wetu. Tunasongelea kwako Bwana, tukitubu dhambi zote na makosa yote Bwana. Safisha mioyo yetu, takasa mioyo yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Hatufai mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi Jehova. Tusafishe, tutakase Mfalme mwema. Peleleza mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana, ukatuondolee madoa yote katika jina la Yesu Kristo. Tutakase Bwana, Mfalme ishie milele Bwana. Baba, tawala maisha yetu asubuhi ya leo Mungu wa rehema. Tunaomba kibali chako Mungu wetu na Baba yetu. Tunaomba kibali siku ya leo Mfalme ishie milele Bwana. Asante Baba, ni kwa sababu ya wema wako Mfalme mwema. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya siku njema ambayo umetupa Mfalme mwema. Umekuwa Mungu mchungaji, umekuwa mlinzi mwema pamoja nasi usiku wa leo Bwana. Asante ni kwa sababu ya siku njema Mfalme mwema. Asante Bwana, ni kwa sababu ya rehema zako Mungu wetu. Tunakupa sifa zote na utukufu wote Mfalme mwema. Hakuna kama wewe Mfalme uishie milele Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo. Tukikualika Mfalme ukaweze kuchukua usukani Baba katika ibada ya asubuhi ya leo Bwana. Chukua usukani Baba Mfalme katika maisha yetu Mungu wa Israeli. Tunaomba Baba ya kwamba hatuwezi bila wewe Baba yetu. Tunaomba Baba uende pamoja nasi siku ya leo Mfalme mwema. Tawala Baba katika madhabahu yako Mfalme wa amani. Achilia neema yako asubuhi ya leo Mungu ishie milele Bwana. Achilia kibali chako Baba Mungu wa Israeli. Tunaomba kibali chako Mfalme katika ibada ya asubuhi ya leo Bwana. Tawala Yesu mwana wa Mungu, ni kwa sababu wewe ndiye kimbilio letu Bwana. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye mponyaji wetu Mfalme. Wewe ndiye mtetezi wetu Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tumetembea, tumetafuta, tumezunguka, lakini hatujamuona wa kufanana na wewe Bwana. Haufananishi na ulinganishi na chochote kile Mfalme wa amani. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza Bwana. Tumetafuta Bwana, hatujaona jina kama lako Mfalme ishie milele Bwana. Jina lako ni kuu, jina lako lina nguvu. Hakuna kama wewe Mfalme ishie milele Bwana. Majina ni mengi katika dunia hii Baba, lakini lako ni la nguvu Mfalme wa amani. Tukilitamka jina lako Bwana, wagonjwa wanapata kupona. Tulikatamka hapo jina lako Bwana, mambo makuu yanatendeka maishani mwetu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu Mfalme. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako daima milele Mwokozi. Unaweza Mfalme, hakuna kama wewe Bwana. Tawala kanisa lako Mfalme asubuhi ya leo Jehova. Tawala kanisa lako Mungu ishie milele Bwana. Baba, kanisa liko mikononi mwako Mfalme ishie milele Bwana. Tunakutazamia wewe, ni kwa maana wewe ndiye tumaini letu Mfalme mwema. Ni wewe tunayekutumainia kwa kila hali Mungu wa Israeli. Wewe ndiye jawabu letu Mungu wa rehema. Wewe unayetujibu maombi, ni wewe peke yake tunayekushukuru Mfalme. Tunakushukuru Baba, ni kwa sababu ya matendo makuu ya ajabu ambayo umetutendea Bwana. Tunakushukuru ni kwa maana umetunyeshea mvua ya baraka Mfalme ishie milele Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu na Mungu wetu. Majira yote ni yako Mfalme ishie milele Bwana. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Asante ni kwa sababu ya wema wako Mungu wetu na Baba yetu.
Tumekuja mbele zako Bwana ili tu tukushukuru na tuliniwe jina lako Bwana. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako kiwe pamoja nasi asubuhi ya leo Bwana. Tuko usukani katika madhabahu yako Baba, ukatawale ukatamalaki asubuhi ya leo Bwana. Roho Mtakatifu akachukua usukani akatawale, Mungu ishie milele Bwana. Tunanena damu ya Yesu katika madhabahu yako Mfalme. Damu ya Yesu ina uwezo wa kumaliza kila nguvu zote na laana zote Mfalme. Tunalitamka damu ya Yesu Mfalme ishie milele Bwana. Takasa madhabahu na damu ya mwana kondoo Mfalme mwema. Damu ya Yesu ina nguvu wa kuosha dhambi zote Mfalme. Takasa madhabahu yako asubuhi ya leo Mfalme ishie milele Bwana. Takasa vyombo vyote vilivyo katika hekalu lako Mfalme ishie milele Bwana. Tunaomba Baba ukibali chako Bwana. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi Mfalme mwema. Hatuwezi bila wewe Mungu wetu. Tunaomba uwepo wako uwe nasi asubuhi ya leo Jehova Jire. Tunapoanzia ibada asubuhi Baba, kutana na haja za mioyo yetu Mfalme. Kutana na mahaja za mioyo watakatifu wako mshie milele Bwana. Kutana na haja za vijana na wazee wote katika madhabahu yako Mfalme mwema. Wewe ndiye wa pekee na wa milele Mungu wetu. Kando yako Baba hakuna mwingine kama wewe Baba. Asante ni kwa sababu wewe ni mwenye nguvu na uweza wote Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, kumbuka wote ambao ni wanyonge ukawainua asubuhi ya leo Bwana. Wale wadhaifu Baba ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye nguvu na uweza wote ni wako Bwana. Tawala asubuhi ya leo, tamalaki Mungu wa rehema. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba ukatumbie mioyo safi asubuhi ya leo Bwana. Mioyo ya kunyenyekea na kubondeka mbele zako asubuhi ya leo Mungu wetu. Asante Baba, ni kwa maana wewe ni mweza. Ukatufinyange Bwana, ukatutengeneze upya siku ya leo Bwana. Acha ibada ya leo Bwana isiwe kama ibada zingine ambazo zimepita Mungu wetu. Tunaomba ibada ya leo iwe Baba ya kipekee mwishie milele Bwana. Ukatende makuni kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Baba, tunaamini ya kwamba utaponya wagonjwa Mfalme ishie milele Bwana. Wowote wale wakaotembea wakiwa wagonjwa utaweza kuwaponya Mungu wetu. Wale watakuja wakiwa hawana amani Baba watapokea amani katika madhabahu yako Mfalme mwema. Asante Baba, ni kwa sababu wewe ni yote ndani ya yote Bwana. Hata sisi Baba tukosekane, lakini wewe ukaweze kuonekana Mungu wetu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu Jehova. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako Bwana. Tunakushukuru Baba kutoka vilindini vya mioyo yetu Baba yetu. Ni kwa maana umekuwa rafiki mwema, umekuwa mtetezi wetu Jehova. Tumeona ukienda pamoja nasi siku ambazo zimepita Mungu wa rehema. Hata sasa Bwana tunakuomba ukaweze kuchukua usukani Baba, ukatawale Baba wa mbinguni. Ukatutie nguvu asubuhi ya leo Bwana. Ukatuhuishe Baba wa milele katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukakujue kwa undani sana Baba wa milele katika jina la Yesu. Tunatamani kujua neno lako zaidi na zaidi Mfalme mwema. Ukatuzidishie neema yako Mungu ishie milele Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tunampatiana askofu mkuu katika madhabahu haya mikononi mwako Bwana. Baba, ni asante ni kwa sababu ni wewe ulimchagua kati ya wengi Mfalme mwema. Baba, tunamwombea nguvu mpya asubuhi ya leo Bwana. Ukamkumbuke pamoja na familia yake Mungu ishie milele Bwana. Ukawatende mema Mungu wa Israeli. Acha neema yako ikaweze kuwa juu ya asubuhi ya leo Bwana. Ukawajaze na nguvu mpya ishie milele Bwana. Tunaombea kibali asubuhi ya leo Mungu wa rehema. Tunaombea Baba nguvu mpya katika kazi yako Mfalme ishie milele Bwana. Ukawatende mema ni kwa sababu ni wewe umewachagua Baba yetu. Nalo jina lako litabaki la kuabudiwa milele na milele Mfalme. Asante ni kwa sababu wewe unajibu maombi Mfalme. Yale hayawezekani kwa mwanadamu, wewe kwako yanawezekana Jehova. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako. Asante Mfalme ni kwa sababu utatenda mapenzi yako asubuhi ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Etana kulengai na Yesu na Roho Mutheru. Jiteko ni iguru na jiteko ni wegai wigetsine kia unene. Mbere ni kuhera mehia ona mahetia ona maiko Jehova Ngai. Meceria
mathugunda marĩa mothani ingĩkorwo njĩkĩte mũgarũ na rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona ithe kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu nĩ magũrũ-inĩ ma nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova Ngai kĩgongona kĩrĩa warĩtie we nĩwe wakĩgire gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai we nĩwe thĩ ũkĩũmba nĩwoĩ haha nĩ hagakorwo kĩgongona we nĩwe woĩ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai thĩ ĩno ĩkĩũmbwo nĩ ũgatuĩka wa kũrĩithania na ciana ciaku kĩgongona rĩu ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ kũnyiha ndanyiha mũno mbere ya ũthiũ waku Ngai gĩaria security ũtuĩke wa kũmĩharũrũkia ngĩtia hinya na wathani waku ũrũmanĩte na kũrĩ we ngĩtia control ya roho waku mũthingu ũrĩ tha ngĩtia thayũ ngĩtia ũgima wa mwĩrĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Jesũ na roho mũtheru nĩ gũgũthaitha ndagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ngĩtia rũtha kuma kũrĩ we Ngai wa kĩgongona ngĩtia rũtha Jesũ mũrũ wa Ngai mũtũra muoyo ti gwatha ndagwatha ĩndĩ nĩ kũnyiha ndanyiha Ngai ngĩtia hinya na wathani waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai ti kũgũthũka ndagũthũka kĩgongona kĩa thayũ no nĩ kũnyiha ndanyiha ndĩ rungu-inĩ rwa thaguru-inĩ rĩaku Jehova ngĩtia hinya na wathani waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai wakwa Ngai wa maithe Jehova Ngai wa matu-inĩ ndũthikĩrĩrie ũnjigue nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova ndũkarore waganu wakwa Ngai wa Ngai ciothe ndũkarore mahĩtia makwa ithe wa maithe maitũ ĩndĩ Jehova nĩ kũnyiha ndanyiha rungu-inĩ rwaku Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai mũtũra muoyo ndĩretie hinya na wathani waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we hawa thakame yaku ĩna hinya ridima ndagwĩtia security radiator King of the glory ndagwĩtia security Jesũ mũrũ wa Ngai ndagwĩtia security my father hi nĩ maĩ Jehova ndagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kĩa mũnene Mũrungu mwega thikĩrĩria wĩgĩtĩ-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jesũ mũrũ wa Ngai mũtũra muoyo ndakũhoya ũrekeri Jesũ mũrũ wa Ngai tũhoera ũrekeri Jesũ mũgongona tũhoya ũrekeri kĩgongona kĩihũirwo nĩ tha tũrekere my control Jehova Rabi tũhoya ũrekeri Jesũ mũrũ wa Ngai tũhoya ũrekeri Jesũ mũtũra muoyo woi baba wa maithe maitũ Jehova Ngai nĩgwĩtia ndetie security ya ũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Jesũ na roho nĩ ciugo ndahoya kũrĩ we Mũrungu mwega nĩ ndetie ciugo kuma kũrĩ we Jehova control ithie kĩgongona gĩkĩ ridima ndagwĩtie rũgĩ na ũtaũku waku Jehova ndagwĩtie security kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jesũ mũrũ wa Ngai we ũtũraga nguo Jehova hekera nguo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ridima Reunification Master Jehova Rabi ndagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ithe witũ Jehova Ngai mũtũra muoyo Reunification my father twarĩrĩirio kĩgongona Reunification my father no hinya waku Ngai nĩguo tũrahoya baba ũtũharũrũkĩrie na ũtũhe hinya Ngai ũtũhe anointing yaku Ngai wa matu-inĩ ũtũikũrũkĩrie na hinya waku mũthĩnjĩri no nĩ twahoya ũrekeri Jehova kũrĩa twĩkĩte mũgarũ nawe Ngai twahoya ũrekeri Jesũ mũrũ wa Ngai twahoya ũrekeri Ngai wa Ngai ciothe Rabi nĩguo njĩtĩkwo nĩ igũrũ rĩaku Ngai ndahoya gwĩtĩkwo nĩ igũrũ rĩaku Jehova ndahoya gwĩtĩkwo nĩ thakame yaku Baba ndahoya thakame ya Jesũ Kristo gatũrũme kega gatũrũme kaihũirwo nĩ tha haraya Rabi raya heria roho wa maheni kĩgongona-inĩ Jehova ndagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene roho wothe wa mbara Jehova Ngai roho wa gũkanĩrĩra Jehova Jire roho wa ngũĩ kĩgongona roho wa gũkanĩrĩra Rabi roho wa my father my redeemer ndagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nairidatariba konteria gũkanĩrĩra guothe Jehova ibaraika masia Jehova Mesia King of the glory twagũthaitha wĩgĩtĩ-inĩ kũng'ung'ana guothe Jehova kũng'ung'ana guothe kĩgongona reke kwage kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwatanĩro ya roho mũtheru ndetie kumana kũrĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai ngĩtia ngwatanĩro yaku ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we ti gũgwatha ndagwatha mwena wa baba no ĩndĩ nĩ kũnyiha ndanyiha Jehova ngĩtia security kuma mũciĩ wa matu-inĩ
warorokie kigongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩgũtha ndahoya Mũrungu mwega mũingĩrĩro-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩgwĩtia ndetia roho wothe Ngai ũngĩkorwo wĩ mĩrango-inĩ Redeemer wĩ wa kwagithia andũ aku hinya Jehova nĩtwaũkĩrĩra na rĩtwa rĩa Ngai Ithe nĩtwakũmandi roho wothe Jehova nĩtwawagithia kĩene kĩgongona nĩtwokerera mahinya na mathorete mothe ma ndaimono kĩrĩa gĩothe kĩngĩathwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova netwakanja na Ngai na Jesu na araika twagithia mahinya mothe maganga na rogi Jehova. My commander spirits of demon I cancel Dibina, I cancel spirits of demon in Jesus name. Kila nguvu zote za wachawi Redeemer I cancel them in the Holy Spirit of Jehovah. Reketariba kantarabazaya Jehova Rabi reketerima kaya riva konteria Jehova tunanena laika Mikael Rabi tunanena mashakara bavolia tunanena masaya libaraika tunanena my redemption my Jehovah tunanena my Father my God adorete ya kolimakaya adorete Jehovah Rabi adorete my divine nation right now this time oh Jehovah tunanena my kontari beketa tunanena lima kontari bakaya tunanena my Father Jehovah tunanena kila dhabihu zote zinazotolewa kwa waganga tunaitaka Rabi tunataka King of the Glory tunataka kila baba rimashakariba kanta reketariba kaya my Father tunalineketariba kaya tunalimalaika Jehovah here Lord I worship you here Lord King of the Glory neema na kibali chako Rabi kiweze kuwa hii madhabahu my Father tunanena liba konterebo zaya tunanena worship you Mikael tunanena masteri makaya rima shakara babozelia reketerebo saya Jehova rima kanterebo saya Rabi tunalibakaya my Father tunanena libakaya my Father tunanena Jehova Rabi turalia hinya wa kigongona Rabi Masia Jehova river continuation my Jehova river kaya Mikali maraika rakaya river conteria Jehova tunalibaraika ribai conteria blood of Jesus King of the Glory blood of Jesus King of the reketariba kaya Mikael tunanena usidi wako Jehova tunanena fire Messiah tunanena my power my Father kila nguvu zote Jehova gaisi amehia no mothamaki twasiagithia hinya Jehova twaciokerera Jehova Ngai twasiagithia hinya Jehova gogeti makanserebo zaya kila nguvu zote za wababa kila nguvu zote Mesia tunasikemea Jehova tunasirani King of the Glory gotire hinya wothe Ngai okerete hinya waku Ngai gotire hinya wothe Jehova Ngai twainamia na thakame yaku twainamithia mahinya mothe Ngai twananithia mahinya mothe Jehova maria mohithetie kigongona giki maria mohithetie akiri cia kigongona giki twakanja na Ngai na Jesu na roho twakerera mahinya na mathorete mothe twakerera mahinya mothe Jehova twalie mwaki waku ridae reke hinya waku limakonta moto wako libaraika Jehova uweze kusingira hii madhabahu uweze kunena upako wako uweze kunena grace of Lord Jehova grace yako Jehova grace yako Mesia my Redeemer iweze kuwa kwa hii madhabahu kwa neno lako Jehova God tigogwatha twagwatha Jehova tigogwatha twagwatha kigongona endane konyiha twanyiha mbere yaku toe Jehova newe iguaga Ngai toe no kagweka maundu manene negoguthaitha twaguthaitha Jehova utuike hinya witu no tuike utana witu tondu wewe Ngai na newe iguaga cokia njuire cia kigongona giki ona ri Samson ejirwo Jehova Ngai ni atuikire wa komera njuire ringi meria njuire kigongona-ini giki Ngai hinya wa kigongona tuike wa komera ringi na weka uguo Ngai ngumo na ugocine ciaku tigugwatha twagwatha roho wa Ngai no ne kunyiha twanyiha tunyihitie to control ithia kigongona-ini giki
kona ciothe mwathani tuĩka wa kũrũgama, tuĩka hinya witũ, tuĩka ũtheri witũ, tuĩka tawa witũ Jehova Ngai, tondũ we nĩwe tawa witũ Jehova. Kũrĩa gũtarĩ hinya Baba twagwĩtia hinya, kũrĩa tũtarĩ thayũ tũhe thayũ, kũrĩa tũtarĩ ũgima wa mwĩrĩ tũhe ũgima wa mwĩrĩ, tondũ wa tha ciaku Jehova. Ti gũgwatha twagwatha, no ĩndĩ nĩ kũnyiha twanyiha twĩ mbere yaku. Twahoya na macio manini kĩgongona, tũĩ Roho wa Ngai nĩ ũiguaga na nĩ wĩkaga Ngai. Gĩũke ũtuĩke wa gũtũgomithania na ithuĩ, tũgĩũka ũrĩa wothe tũgwĩka Jehova, reke ũndũ umane na kũrĩ we Ngai. Na nĩ ũndũ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Jesu na Roho Mũtheru, twahoya ona tũcokia ngatho. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndoka mbere yaku Ngai ndĩnyihĩtie, ngĩkũhoya ũrekeri o wothe Ngai ingĩkorwo ngwĩhĩtie naguo Mwathani. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ njĩhĩtie Ngai wakwa, nĩ tondũ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ndĩhenetie Ngai. Nĩ njĩhagia rĩngĩ ngĩaria, ngehia ngĩona, ngehia ngĩhutia ona ngĩkinya, ona ngehia rĩngĩ ngĩciria. Ndahoya ũheri rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtheria ona gũthambia na thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha ingĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai wakwa. Ndahoya Ngai wakwa ringo nĩ tha wĩ matu-inĩ, ũtuĩke wa kũnjigua Ngai wa Isiraeli, na ũndekere wĩhia wakwa wothe mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha. Nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ tha ciaku ikoragwo irio njiguo rũcinĩ. Nĩ thengiũ Ngai wakwa nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha Mwathani. Amũkĩra ngumo Baba, amũkĩra ũgooci wothe Mwathani. Ngai wakwa na Mwathi wakwa nĩ ndĩragũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengiũ Ngai wakwa nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida Mwathani, Ngai wakwa kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai wakwa nĩ kĩama ũtũringĩire, amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũcio waku Ngai. Mwathani nĩ woĩ Mwathani mũthenya ũmwe Ngai wakwa no tũkagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ. Kĩamũkĩre ngumo Baba wa matu-inĩ, kĩamũkĩre ũgooci wothe. Nĩ wega Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai. Nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ marwarĩte Ngai, na Baba wa matu-inĩ nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra tũrĩ agĩrĩru mũno mbere yaku mũthamaki, ĩndĩ Baba nĩ tha ciaku Ngai wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo Baba wa matu-inĩ, amũkĩra ũgooci wothe. Ngai wakwa gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ hinya ta ũcio waku Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩkaga maũndũ manene ma makũgegania tawe. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tũrauga we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tene na tene Mwathani. Nĩwe wambararĩte mũno o igũrũ rĩa igũrũ Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ Ngai cia mĩhianano Mwathani, no we nĩwe Ngai wa ma. We nĩwe ũrombire thĩ ĩno na ũromba igũrũ Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩkĩhananio nawe kana igananio nawe Mwathani. We nĩwe mũthamaki wa athamaki othe Ngai wa Isiraeli, nĩwe wambararĩte thĩ yothe Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ ũngĩkĩringithanio nawe kana kũhananio nawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta ũcio waku mũthamaki wa athamaki othe. We nĩwe Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha. Ngai wa kĩgongona nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magegania Ngai. We wĩ Ngai na ndũhana mũndũ Ngai, ndũhana mũndũ Ngai wa Isiraeli. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai tene na tene Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũnenehia mũno Ngai wa Ngai ciothe. Tũrauga we wĩ Ngai, we wĩ Ngai witũ Mwathani. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai wa Isiraeli, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Twahoya your direction, oh my Father. Nĩ twarega gwĩtongoria Ngai wa Isiraeli, twahoya gũtongorio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa na Mwathi wakwa, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũigua Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũthikĩrĩria Ngai wa Isiraeli. Ũraugire Mwathani Ngai wa Isiraeli, ona gũngĩkorwo mehia matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ Mwathani, Ngai witũ nĩ ũtuĩkaga wa gũtheria Ngai wakwa
wakwa taira Ngai twahoya Mwathani twi mbere yaku Ngai wa Isiraeli utuike wa kuigua mathaithaina maitu rucini ruru umuthi itikira Mwathani gututegera matu Ngai wa Isiraeli ni turabatarania kuri we Ngai wa Isiraeli ni tondu tutingihota tutari nawe Ngai witu ni turahoya hinya mweru Ngai turakuhoya hinya mweru Ngai wakwa tutingihota ona hanini tutari nawe Mwathani tureithia ngoro ici citu Ngai witu turahoya Ngai witu tunyite na guoko gwaku kuihurito ni tha thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo mahinda-ini ma rucini ruru umuthi Ngai tuoka mbere yaku twinyihitie Ngai witu twarehe kigongona giki gia Theophilus mbere yaku Ngai ni twagitherithia Ngai wakwa na thakame ya Jesu Kristo thakame iria ina hinya na ina uhoti muingi Ngai witu ni twekirira kigongona giki ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru Ngai witu itikira gutawara thiini wa kigongona giki Ngai Mwathani witu itikira guka Mwathani na hinya waku Ngai itikira kuruta wira thiini wa kigongona giki Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twakuhoya ni tondu wa thuria kigongona giki Ngai twakuhoya ni tondu wa tumia kigongona giki Ngai twakuhoya ni tondu wa yuthi aria me kigongona giki na twakuhoya ni tondu wa ciana Ngai witu twakuhoya Mwathani ututue kindu kimwe Ngai twohithanie na wendo waku Ngai wa Isiraeli reke tuthi twikariko twi kindu kimwe Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo muthamaki we wihurito ni tha twahoya ugi thiini wa kigongona giki Ngai twahoya gukwenda Ngai wa Isiraeli twahoya gugwitigira thiini wa kigongona giki Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani gutire ungi wina hinya ta ucio waku Mwathani thamaka thiini wa kigongona giki Ngai wionanie Ngai wakwa ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo muthamaki we wihurito ni tha ndakuhoya ni tondu wa tha ciaku Ngai uria wothe uringira thiini wa kigongona giki Ngai abataritio niwe Ngai wa Isiraeli itikira gucemania na ibataro riake Ngai ni tondu we wi Ngai uiguaga Mwathani aria arwaru Mwathani itikira kurekererio honio Ngai aria makuite mirigo miritu itikira Mwathani kumaura Ngai aria meguka matengeretio itikira kumahe kihuruko Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo muthamaki we wihurito ni tha ndingo ni tha ni tondu wa andu aku Ngai itikira gucemanio na mundu na ibatara riake Ngai wakwa thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twagutia muno twakunanahia muno Ngai ni tondu we wi Ngai wi hinya na wi Ngai kihoti muthamaki we wihurito ni tha ndoka mbere yaku Baba ni tondu wa bururi witu ndauneana moko-ini maku kigongona kia matu-ini ndahoya Ngai wakwa na mwathi wakwa bururi uyu ni waku Ngai wa Isiraeli tawara thiini wa kaunti ciothe Ngai wa Isiraeli reke hinya wonekane thiini wa bururi witu Ngai reke andu bururi wa Kenya magwitigire reke mamenye titheru we wi Ngai we Ngai mutheru we Ngai we hinya Ngai reke andu magwitigire Ngai wa Isiraeli uikigongona kia matu-ini twahoya ni tondu wa kaunti ciothe cia bururi uyu Ngai uyarahura andu aku Ngai wa Isiraeli makumenya na magutauka my Father thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo thamaka thiini wa bururi witu Ngai twahoya thayo thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai wa Isiraeli twetia thayo kaunti ciothe ya muthingu thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo rekereria hinya waku thiini wa bururi uyu Ngai wa Isiraeli na nigetha andu makumenye magutauka Ngai wakwa thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo ni thengio Ngai wa Isiraeli hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yetu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu umeinuliwa juu ya miungu zote Baba yetu pokea sifa pokea utukufu wote Bwana wewe ndiye kimbilio letu na tumaini letu Bwana hatuwezi bila wewe Baba yetu tuongoze safari hii Baba yetu maana safari hii ni ndefu Baba yetu hatuwezi bila wewe Baba yetu tushike na mkono wako mwenye nguvu na uweza wote Bwana hatuwezi bila wewe Baba yetu hatuwezi bila wewe Jehova tuachilia mikononi mwako Baba yetu tuongoze maana wewe ni Mungu
Jatidia mbele zako Baba yetu. Pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana. Maana utatenda mambo ya ajabu. Na ni kwenda ine wakuna kwa morogo Yesu Kristo. Ikiotoa hoya, tuetekie na tuashokie God. Amen. Amen. O rĩngĩ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku makĩria ma mũno mũthĩnjĩri mwega. Nĩ warĩirio na njĩra ĩmwe na ũkarĩrio na njĩra ĩngĩ nĩ ndungata ciaku. Jehova Ngai nĩ ũhoetwo na ũkenyihĩrio mũthamaki mwega, tondũ ndungata ciaku ciguaga o kũnyiha tu magũrũ-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa riri. Nĩ watwĩkire wega nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku, no gĩtwĩka wega nĩ gũtuonia kũhoya mũthamaki. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa watũmire tũkũmenye mũthamaki wa thayũ. Gũkũmenya kũrĩa twakũmenyire mũthamaki wa thayũ gũgĩtũma Baba tũgĩage na kĩĩrĩgĩrĩro o mũthenya. Gũkũmenya kũrĩa watũmire tũkũmenye nakuo Mwathani gũgĩtũma tũgwĩtĩkagie o rũciinĩ na hwaĩ-inĩ. Tũgakwĩrĩgagĩrĩra we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ithe wa maroho maitũ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ hinya. We ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti wothe mũthĩnjĩri mwega. Ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani wothe mũthĩnjĩri mwega. Ũiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku wothe mũthĩnjĩri mwega. Tũrakwambararia mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ tũtihotaga gũtira maitho na kũrĩ we nĩ ũrĩa we mũnene na we mũtheru Ngai. Ngai Ithe witũ ona gũtuonera kanya nĩ kĩama harĩ we mũthamaki wa matu-inĩ. Ũgĩkĩte Baba nĩgetha tũkũmenye makĩria mũthamaki mwega. Thengio nĩ kũrĩa ũtũrutĩte kĩgongona kĩama na kĩa riri. Twatũraga tũrĩraga na tũgũcayagĩra Baba tũtekũmenya mbere kana thutha Mwathani. Nĩ watũheire kĩhurũko harĩa tũrĩkũrĩragĩra ũkaigua. Kwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩrĩa tũragweta rĩtwa rĩrĩ nĩ gũkena tũkenaga mũthamaki wa thayũ, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgĩtĩra hinya. Arĩa wĩamũrĩire na arĩa wĩthereirie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, arĩa ũtuĩte matigari ma wĩra waku mũthĩnjĩri mwega. Ũgũtũũra tũinaga rwĩmbo rwaku matukũ mothe ma muoyo ũyũ. Ũgũtũũra twambararagia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama. Ũgũtũũra tũkũgocagĩra ciũngano-inĩ Mwathani wa thayũ. Ũgũtũũra tũkwĩnyihagĩria ũtukũ na mũthenya mũthĩnjĩri mwega. Ũgũtũũra tũkwaragĩrĩria kĩgongona kĩama na kĩa riri. Ũndũ ũguo nĩguo wonire ũtwagĩrĩire hawa mũthingu. Na tũgakena nĩ tondũ ndũtiganagĩria wĩra wa moko maku. We ũtũũragia wĩra wa moko maku na ũruru mũthĩnjĩri mwega. Ũuragĩria mbura ya maguna ng'ombe kĩgongona kĩama. Jehova Ngai ũkarieraga na ũkagitagĩra mĩena yothe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho. Twĩ hamwe na ndungata ciaku Mwathani. Tũiguaga kũnyiha magũrũ-inĩ maku hawa, tondũ nĩ tũĩ kũnyiha no kũrĩ na kwambararanio mũthamaki. Ambararaga arĩ wa ithuĩ tũkanyiha Ngai wa ngai ciothe. Ũgĩraga ithuĩ tũkanyiha mũthamaki ũrĩ riri. Tũragũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku. Arĩa tũkinyĩtie nĩ kĩama mũthĩnjĩri mwega. Tũtieciragia no tũkinya mũthamaki wa thayũ. Ona gatatũ gũthirĩra njĩra-inĩ kĩgongona kĩama. Nĩ maũndũ na iũndũ Mũrungu mwene hinya wothe. No nĩ thengio kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkinye haha Baba. Mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 22 mweri wa kerĩ mũthamaki ũrĩ riri.
atia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru Ngai. Aingĩ itũ tũngĩaninĩirwo njĩra-inĩ nĩ ciĩha Mũthamaki, andũ arĩa twendete no matwehereire mũthĩnjĩri mwega, tũkĩaga hinya wa kũmariganĩrwo kĩgongona kĩa ma. Awa mũthingu nĩ ũkaga nĩgetha Baba ũtũriganĩrie mũthĩnjĩri, na kwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ona arĩa Ngai makirĩte ciĩha-inĩ ici mũthĩnjĩri mwega, manaremwo nĩ gũcirekia kĩgongona kĩa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, hamwe na ndungata cia athuri na cia atumia na cianake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu mũthĩnjĩri, ũgĩgũthaitha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ we nĩwe mwene na wathaga thayũ na wathaga hinya Ngai, ona wathaga tha Mũthamaki mũnene Baba, igakinyĩrĩra andũ aku matuĩrĩirwo gũthira Ngai ũkamatuĩra gũtũũra muoyo. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa riri mũrĩithi ũrĩ tha. Wanathĩrĩrio gũkua nĩ ng'aragu mũthĩnjĩri mũnene, wanagiria Ngai wa Ngai ciothe nĩ ũrekagia mĩgate ya matu-inĩ, ũkehoneria ndungata ciaku Ngai wakwa, iria wamũrĩte na ũgatheria Jehova na ũgatiragĩrĩra ũtukũ na mũthenya kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno, na ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho. Wanathĩrĩrio Mũthamaki mwega gũthira nĩ ndwari Ngai, wanoka Baba ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera mwathi wakwa, gũtirĩ tawe kĩgongona kĩa riri. Wanathĩrĩrio Baba kũrutũrũrwo mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũikaraga. Jehova Ngai nĩ ithenya rĩa kuaga nginya mbia cia kũrĩha nyũmba Mũthamaki, wanoka Ngai ndwanareka tũninĩrwo nja nĩ Mũthamaki wa thayũ, wanatũrĩra nyũmba na mathirĩ Mũthamaki mwega, wanatũhe mabataro kĩgongona tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ tawe Mũthamaki mwega. Kiugo gĩaku kiugaga wega Jehova Ngai gĩkĩarĩria ndungata yaku, Daudi ndakanariganĩrwo nĩ kũrĩa wamũrutire ciugo-inĩ cia ng'ondu, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩa ũtũigĩte haraya na igũrũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa watũrutire Mũthamaki mwega, atĩ no kũrĩ marĩ kuo mũthĩnjĩri mũnene. Arũrũka na hinya waku na ũti kĩgongona kĩa ma, ũrute andũ aku ũru-inĩ Baba nĩ twagũthaitha, nĩgetha andũ aya moke moimbũre ngumo ya rĩtwa rĩaku, nĩgetha andũ aya moke matwarithie injiri na mbere, nĩgetha andũ aya moke makũrutĩre magongona ma mĩĩrĩ yao na ngoro ciao. Wĩ igũrũ ũkenage kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno, tũtioĩ na tũtiamenyaga nĩguo wĩ mwega. Ngai wa Ngai ciothe wĩ mwega, mũthĩnjĩri mwega wĩ mwega, kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, na igũrũ rĩa marima manenjwo Mũthamaki, wanagiria tũthire nakuo Ngai, wanamathika tũkĩonagĩra Baba, wanatũthara mogwati-inĩ wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno, ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno, onagũmĩrwo nĩ maũndũ Mũrungu mwega, twanaga mawĩra Jehova Ngai, wanoka wanatũhe mawĩra Mũthamaki, wanoka wanarũgama biacara-inĩ citũ, ona igendeirwo Mũthamaki wa thayũ, igakorwo itirĩ kĩndũ iraruta Mũthamaki, tũkona ta twatiganĩirio nĩwe, no we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũheni rwa ũru rwanatũcema Mũthamaki ũrĩ tha, rũkĩenda twĩricũkwo gũkwaria Baba, rũkĩenda twĩricũkwo kĩhonoko Mũthamaki mwega, wanoka wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ watũtũrĩtie, nĩ tũrakena nĩ gũtũũrio nĩwe Baba. Kĩrĩa tũrĩaga tũtimenyaga kiumaga kũ, ona kĩrĩa tũnyuaga tũtimenyaga kiumaga kũ, kĩrĩa tũhũthĩraga tũtimenyaga kiumaga kũ. We nĩwe wathanaga wĩ matu-inĩ mũthĩnjĩri, nakĩo
tũgagũcokageria ngatho tondũ wĩ Ngai. Reke rwĩmbo rũrũ rũtikananyie thĩinĩ wa tũnua twitũ. Reke gũkwambararia gũkũ gũtikananyie thĩinĩ wa tũnua twitũ. Reke gũkwarĩrĩria gũtikananyie thĩinĩ wa tũnua twitũ. Ona gũgũthiĩra gũtikananyie thĩinĩ wa magũrũ maitũ. Oma wĩkĩraga hinya Ngai. Kiugo gĩaku kiugaga andũ angĩ mahanyũkaga nĩgetha mageke ũũru mũthamaki. Andũ aingĩ mahanyũkaga nĩgetha makarume Baba, makĩhĩtithagia ndungata ciaku mũthamaki mwega, magĩtuangaga na kunanga ũnabii waku mũthĩnjĩri. Nawe wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩtigaga ũtarĩ mũira rũciaro rũciaro. Nĩũkoragwo na ũira waku rũciaro rũciaro. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa matigari maku hawa, ona nĩ tondũ wa ũira waku hawa. Reke tũgũtũũrĩre mũthamaki mwega, nawe ũtũtũũrie tha-inĩ ciaku Ngai. Jehova Ngai tũkwĩnyihagĩria, ona tũkwendaga makĩria Ngai. Jehova Ngai ona ũtweheragĩrie maũndũ marĩa mangĩtũtigithania nawe. Rĩu nĩrĩo ihoya na nĩguo tũgũthaithaga igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai wa Ngai ciothe, ona thĩinĩ wa kanitha waku Ngai wa Ngai ciothe, ona thĩinĩ wa ndungata ciaku Ngai wa Ngai ciothe. Amwe Baba nĩmaiguaga gũkwenda mũthamaki mwega, nĩmaiguaga gũgũtungata Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wao, no managa njĩra ya riumĩrĩro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ wa ũthamaki waku kĩgongona, ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũhoti mũthamaki, ũrĩa Baba witũ Jehova Ngai wathagĩrĩria andũ aku, ona ũkamaitagĩrĩria maguta ma gĩkeno, nĩgetha Jehova Ngai marĩa waguũria ũkoria kana nĩ kũrĩ mũndũ ũramaiyũkia. Twakwambararia mũno rũcinĩ, twagũtĩĩa mũno rũcinĩ, twagũthathaiya mũno rũcinĩ, twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ, ona twakwenda mũno rũcinĩ. Ndũ nĩwatwĩkire wega mũthĩnjĩri mwega, ndũkanareke wĩra ũyũ wothe ũtuĩke tũhũ Baba.
witũ Baba, thĩ ng'ima ng'ongo ciothe kũndũ guothe tũturi tuothe maiguage mũgambo waku umĩte gĩtĩ-inĩ gĩathana gĩa thayũ mũthĩnjĩri mwega, ndũkae kũreka wĩra ũyũ wothe ũtuĩke wa tũhũ. Twagũthaitha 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 wĩra ũyũ Ngai ũgĩe na ngatho mũthamaki, wĩra ũyũ Baba heanĩrwo ngatho nĩwe, we twambararagia ũtukũ na mũthenya, we tũhoyaga ũtukũ na mũthenya. Ngai twahanire ta twakĩgĩire harĩwe, Ngai twahanire Baba ta tũteciragia, nĩ tondũ ũrĩa Ngai wa ngai ciothe tũneanaga mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we. Thengio nĩ tondũ twamĩneana ndũtũtigaga, twaneana mĩĩrĩ na ũmĩheaga gĩa kwĩhumba, twaneana meciria na ũmaheaga thayũ, twaneana magũrũ maitũ na ũmarũngagĩrĩria makagerera njĩra ĩrĩa wathanĩte. Ona twaneana tũnua twitũ na kũrĩ we, no ũiyũragia ndũmĩrĩri o mũthenya, wĩkĩriga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, no wĩ Ngai mũthamaki ũrĩ tha. Twakwĩnyihĩria mũno Baba, wothe woete guoko gwake na igũrũ, ndũkae kũreka wĩra wake ũtuĩke wa tũhũ. Wothe woete guoko gwake na igũrũ, gomana na mabataro mũthamaki, tondũ we nĩwe Ngai warĩa marĩ muoyo, Ngai ũhũnagia nyoni cia rĩera-inĩ, itirĩmaga na itigethaga na itirĩ makũmbĩ, na itirĩ makũmbĩ mũthĩnjĩri, na nĩ ũcihũnagia. Inya nyamũ cia gĩthaka nĩ ũcihũnagia, ona nĩ ũcinyotoraga mũthamaki ũrĩ tha, nginya iria cia iria-inĩ nĩ ũcirugagĩra iruga rĩa nyama mũthĩnjĩri, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. Jehova na arĩa marĩ aku no matũũragia Rabakuria, ũmaheaga o kĩrĩa menda Ngai wa ngai ciothe, ũkamaheaga nginya iria itamenyekaga ũhoro wacio, ũrĩa ciumaga we mũtheru Ngai, na nĩwe tũgũtũũrĩra matukũ matarĩ mũthia, nĩwe tũgũtũũra twaragia ciaku, we mũtheru kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Tũkwambararia tondũ rĩrĩa kweha na kwaritũha nĩ ũkaga na hinya na ũhoti mũthamaki ũrĩ tha, na ũkahoreria maũndũ. Thengio nĩ ũrahoragĩria maũndũ, thengio nĩ ũrĩa ũiguagĩra andũ aku tha, thengio nĩ ũrĩa ũkũraga na ũkohora bũrũri Ngai, thengio nĩ ũrĩa ũrutaga ndungata ciaku mathĩna-inĩ ma mĩthemba. Nĩ twakwambararia mũno, ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno, ũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio mũthamaki wa thayũ, tondũ wanahũrana na mbũtũ cia rĩera-inĩ Ngai wa ngai ciothe, mbũtũ cia gonaragori, wanarũa nao mũthamaki, maigĩte tũtigũkĩra Jehova Jireh, ũkareka tũkĩre Mũrungu, maigĩte tũtigũthama Jehova Jireh, ũkahũrana na mbũtũ cia gonaragori, gĩthomo gĩkonekana Raba, ũkahũrana Jehova Jireh na maroho maikuo na magonaragori ma mĩrimũ mũthamaki ũrĩ tha, ũgatũũrania muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno, ona nĩ twakwĩnyihĩria mũno, ona nĩ twagũthathaiya mũno, ona nĩ twagũcokeria ngatho mũno, twagũtĩĩa mũno Baba, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twaiga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai, twaiga we nĩwe ithe wa maroho maitũ, twaiga we nĩwe ithe wa mĩĩrĩ itũ, twaiga we nĩwe ithe witũ.
kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, ũthamakaga matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ thĩ. Ũthamaki waku ũkarambia maũru mothe. Jehova Ngai, gũkaga hinya na ũmwe ũngĩtiria hinya waku. Twakwambararia mũnawa, twagũtĩĩa mũnawa, twagũthathaiya mũnawa, twakwenyeria mũnawa, twaiga we nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ wonania ũngĩ ta waku. Nĩtwakwambararia mũno, ona nĩtwakwenyeria mũno. Awa mũthingu, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ na ndungata ciaku Jehova Jaire, magũthĩnjagĩra o hĩndĩ o ithaa ndagĩka. Ithaa rĩrĩ Ngai magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya nda. Ndakuhoya, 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 ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Ũkirithie mĩrimũ ĩno ya nda nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩagithie hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩagithie Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki ũrĩ tha, ũkĩarĩrĩria ũthĩnjĩri waku Baba, ũkĩarĩrĩria ũrĩithi waku Baba, ũkĩarĩrĩria wĩra waku Baba, ũkĩarĩrĩria Ngai wa Ngai ciothe. Ndungata ciaku mũthamaki ũrĩ tha, ingĩra nda-inĩ ici mũthamaki wa thayũ, rutũrũra kĩrĩa kĩũru, kĩrute na njokeria, gĩthiĩ irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi, rĩkunĩkĩrio kuo, rĩcirwo na thakame ya Jesu Kristo. Maroho ma mĩrimũ ya nda maikũrũkagĩrĩra makĩambatagĩrĩra, metereire mĩhũmũ ya Mwathani ũke manine. Thank you tondũ nĩtwerĩgĩrĩra na twetĩkia atĩ nĩweka ũndũ na nĩũgwĩka ũndũ Baba. Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo, no ũtũme wĩra waku ũthirĩre gatagatĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ngũrani. No ũtinĩrĩrie mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wendo wa noguo kĩgongona, wendo wa noguo ithe witũ, wa noguo mũtũra muoyo. We nĩ ũhonanagia mũthamaki, guoko gwaku kwĩna hinya mũingĩ ma wa kuonania na kuorana Jehova Ngai. Mĩigua-inĩ yothe rĩereketio Baba igũrũ rĩa ndungata ciaku, wagwĩtĩkia tondũ wĩ mwega, wakwĩrĩgĩrĩra tondũ wĩ kĩhoti. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mũrungu, ona kuona Jehova Ngai maũndũ marĩa mete Ngai no kũmathondeka. Haleluya, haleluya. Ona kuona nĩkĩo tũtangĩkirĩka, nĩkĩo tũtangĩkirĩka kĩgongona, nĩkĩo tũtangĩkirĩka kĩgongona. Mbere-inĩ yaku Mũrungu mwega, tũtingĩkirĩka mũthĩnjĩri, tũtingĩkirĩka wa mũthingu, tũkĩaranĩria nawe mũthamaki. Ũrotĩo na ũrwambarario, ũrogocwo na ũronyihĩrio, ũrothathaiyo na ũretĩkĩra. Makaya na mathaitha na mũthĩnjĩri marĩa ũthaithagwo nĩ ndungata ciaku, nĩnyihĩtie mũno Baba Ngai. Ũroiguaga ihoya rĩothe Jehova waku, gũtirĩ dustbin ya mahoya marĩa ũrahoywo rũcinĩ rũrũ. Ona othe arĩa Ngai marĩ kũnene na arĩa marĩ gũkuhĩ na meihoya-inĩ mũthamaki, ũroigua tu Baba, ũrohingia tu Baba, ũrokinyanĩria merirĩria ma ndungata ciaku. Andũ mwĩhoko wothe ũkoragwo kũrĩ we, mwĩrĩgĩrĩro wothe ũkoragwo kũrĩ we.
gutire inya ũngĩ ũkĩrĩte waku Ngai, gutire ũhoti ũngĩ tiga waku we mũtheru mũtheru mũtheru, we wĩ hinya na ũrĩ ũhoti. Gatĩkia ũmũthĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ wahora Baba macegera Ngai wa ngai ciothe marĩa mohetwo andũ aku Ngai, twatĩkia mũthamaki nĩ kũrĩ wakinyĩrĩria tha, nĩ kũrĩ wahe thayũ. Hallelujah, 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 hallelujah. Twatĩkia Ngai wĩ Ngai nĩ weka magegania rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wahitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twaria ũhonokio mwerũ, waria ũtugi mwerũ, waria riri mwerũ, tha njerũ na thayũ mwerũ, waria kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, waria werũ igũrũ-inĩ rĩa maũndũ mothe, nawe ũtũũre wĩ Ngai mĩtũũrĩre-inĩ mũthĩnjĩri mwega. Ndagũcokeria ngatho na ndakwĩnyihĩria, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩrio, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtari. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, ũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu agĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta Noti wake. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, akĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata na kero nĩagoka, agatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩkuo, mwĩ thayũ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũcio tũhetwo nĩ Ngai, mweke mwega wa kwaranĩria nake, mweke mwega twĩrute kũmwĩnyihĩria, mweke mwega twĩrute, tondũ nĩ kũrutwo tũthiaga tũkĩrutaga o mũthenya, tũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ, no nĩ tũmenyaga tuoka mbere-inĩ ya Ngai na tuoka nja-inĩ cia Ngai nĩ atũrutaga, na atũruta agacoka agatũma tũkorwo tũrĩ arutwo ega, tũkanyita na twanyita tũgekaga ũrĩa arenda. Hinya ũcio nĩguo tũmaga tũhoe mũno makĩria, nĩguo tũmaga twĩnyihie mũno makĩria, tondũ mũndũ wothe wĩnyihagia Ngai nĩ amwambatagĩria. Hallelujah. Mũkĩrĩ thayũ ndungata cia Ngai, na ithuĩ twĩ thayũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngwenda tuoe, ndĩnyihĩtie mũno ti gwathana, tuoe Bibilia citũ, tuoe Bibilia citũ tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Danieli. Danieli nĩ 10
Danieli nĩ 10. Tũhumbũrie maandĩko mau thĩinĩ wa Danieli 10 na mũraini wa mbere. Ngai nĩ erũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria gĩũka kũhikia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩ tũkinyire hau ndungata cia Ngai? Haleluya. Na nĩ ngũthoma atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere. Mwaka wa 3 ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Aperisia akorirwo athamakĩte-rĩ, Danieli ũcio wetagwo Beliteshazaru agĩkĩguũrĩrio maũndũ, namo maũndũ macio marĩ mama, namo makoniĩ kũgiana kũnene. Nake Danieli akĩigua maũndũ macio na akĩheo hinya wa kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Haleluya. Haha haratarĩrio wega atĩ ũhoro wa mĩaka 3 ũrĩa mũthamaki Kurusu akorirwo athamakĩte, na haha hagacoka hakoneka hena ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Danieli. Na Danieli twanathomithio ũhoro wake na nĩtũĩ nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa ahetwo bũrũri-inĩ wa Babylon kũrĩa matahirwo, na nĩ kũrĩ maũndũ arĩkirie kũguũrĩrio ma kĩgiano kĩnene. Maũndũ maya ma kĩgiano kĩnene, Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, ndarĩ hĩndĩ ahithaga ndungata ciake ndundu, na aguũrĩria ndungata ciake ũhoro, akorwo nĩ kĩgiano kĩnene, akorwo nĩ ũru mũnene, akorwo nĩ moritũ marĩ kuo, gũtikoragwo kũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga no kũgwa magũrũ-inĩ ma Ngai, nĩ gũthaithana, nĩ kũrĩra, nĩ gũkaya, nĩ kũrĩra, nĩ kũhoya na kwanĩrĩra coro na kayũ kanene. Maũndũ ma kĩgiano gĩkĩ kĩnene marĩa maroneka. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona rĩrĩa kwĩna, angorwo nĩ tuge nĩ ta nyũmba ya Ngai, kwĩna kanitha ĩyo ĩtindagwo ĩkĩhoywo, makĩraihagia mahoya, matiheane kiugo, matigoce, matireke andũ marute maũira. Kĩgiano kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩnene gĩtingĩtũma kũgĩe na nginya ndagĩka ingĩ cia maũndũ mangĩ. Haleluya. Kĩgiano kĩnene kĩerekagĩria mũndũ o gũthiĩ gwetha ngurunga-inĩ na gũthiĩ gwetha nyũmba-inĩ cia mahoya, gũthiĩ kũũrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, kũũrĩra mahoya-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Danieli akĩigua maũndũ macio na akĩheo hinya wa kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Kwoguo no ũguũrĩrio ũndũ na wage hinya wa kũhota kũmenya. No Ngai nĩ mwega tondũ aguũragĩria andũ ake ũndũ, agacoka akaheana hinya wa kũhota kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Mũraini wa kerĩ atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio-rĩ, Danieli ndaikarĩte ciumia 3. Niĩ Danieli ndaikarĩte ciumia 3 ndĩthikĩire, ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Haleluya. Nĩ ũraimagine rĩu Danieli nĩ aigua ũhoro ũcio, anyitwo nĩ kĩeha, ethikĩra ciumia 3,
kiumia kimwe ni gia thiko mugwanja, thiko ya mbere mugwanja igathira ena kieha mundu wa Ngai, thiko ya keri thiko mugwanja igoka 14 aiyuritwo ni kieha kinene ndungata ya Ngai, kiumia gia gatatu thiko 21 aiyuritwo ni kieha ni tondu wa maundu ma kigiano, ni tondu wa kuguuririo maundu ma kigiano kinene. No nyende gukuria tondu wanakorwo ni undu ugagwikira kieha, ukagaga toro, kaigua irio itire na cama, ukaigua nduri undu urona mwega, undu ucio ugagutindikiriria nginya ukeriganirwo we. Ringi ni thiko imwe, thiko igiri kana thiko ithatu, mundu wa Ngai anyitwo ni kieha kinene ma ciumia ithatu. No menye o uyu nowe waragiria Ngai na akamuigua, nowe wikaga uria Ngai endaga. Koguo hindi nyingi riria ndungata cia Ngai mwaciona cina kieha kana cina maundu maria matagiriire, ni undu wa kieha, ti tondu wa maundu mao mene, ti tondu wa kwaga gia kuria, tondu kwa Ngai ni kuri maana, kwi irio itamenyekaga uhoro wacio, kwa Ngai ni kuri mai matamenyekaga uhoro wamo, kwa Ngai kwi mabataro, tondu Ngai ni athaga nginya mahuru nigetha marehere andu ake gia kuria na gia kunyua. Koguo maundu macio ti cieha cia micii, no ni cieha cia kuguuririo maundu maria marakora bururi na wira wa Ngai. Koguo riria wona ndungata cikigirika, ukarigagwo riu uyu nake oyaga ngari ya hinya uyu agathie kumirugamia kwa mahoya hoe, aumaga na ngari gwake agathie gutura kanitha, athiae gukomera thimiti na gwake akomagira migeka. Uyu ni uhonokio wa urimu. Ai niĩ ndingĩkorwo ndĩna indo ici ciothe njoke nduĩke atĩ ndĩthiaga gũtinda ngĩrĩra ta mwana hau. Ai hapana, no andũ a Ngai nĩ cioneki iria monagio nĩ Ngai makaguũrĩrio magacoka makamenya magataũkĩrwo. Nĩ kũrĩ cia kwanĩrĩrwo na nĩ kũrĩ cia gũkirwo. Ici cia gũkirwo ũmenye cieha icio ikoragwo ikĩrĩa ndungata cia Ngai. Koguo riria muraugiriria mukiugaga ati aya matirutaga wira moyo kuria meterere mareherwo, makoragwo makuĩire bururi kieha, makoragwo makuĩire wira wa Ngai kieha, ni tondu maundu maria Ngai aguũragia ni amaguũragia na magakorwo mari maritu, na magakinya handu makauga riu ni ihinda ria kwinyihiria Ngai, ni ihinda ria kuhoya, ni ihinda ria kwĩima. Andu angi nao makauga kaĩ hindi ciothe turigituraga tuhoyaga, kari kigiki tutura tuhoyaga na thaa ici no turerwo tuhoe, no turerwo twihinge. Igokorwo ati ndaturaga na thina wa kuona irio cia nda na riu ndaciona nduike ati riu ndirirораgira nyama ĩ hau ndingĩmĩrĩa. Haleluya. Ndungata cia Ngai ni maundu maritu na cieha nyingĩ iria Ngai aguũragia cia maundu maria merekeire gukora andu. Maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani maragia wega na makaiga ũngĩkona itũũra nĩrĩoka kũninwo na rũhiũ rwa njora, wage kũhuha coro, nake mũninani oke na rũhiũ rwa njora na anine itũũra rĩu, we waguũrĩirio na wamenyire maundu macio, niwe ũkorio thakame ĩyo. Na nĩkĩo tũrĩraga o mũthenya tũkĩraga Ngai atũrekere, tondu tũngiuga tũtiĩhĩtie ithuĩ tũtakĩũraganaga. Mũndũ mũhonoku nĩ oraganaga? No Ngai ya igũrũ ararora thakame ĩiyũrĩte moko maku, tondu werirwo huhe coro na nĩwaregire kũhuha coro. Thakame ya itũũra rĩgima ũgacokererio we igũrũ tu rĩa gũkira nĩ tondu wa marĩa waguũrĩirio.
Andũ monaga tarĩ mwago rĩrĩa ũraguũrĩrio maũndũ nĩ Ngai. Hatikoragwo mũthako na hatikoragwo mwago, tondũ maũndũ mangĩ ũronio nginya mũthiro werekeire kuoneka, na ũkarigwo ũkũhuha coro na njĩra ĩrĩkũ, tondũ no ũhuhe coro wambio na mahiga ũkue ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. No ũhuhe coro wanjie kwĩrwo kamũnabii karĩa karagia maũndũ na mwĩĩro, karĩa ũko karagĩrio, karĩa ũko kaguũragĩrio, karĩa ũko koĩ kũruta magongona, mahiga makaima mĩena na mĩena. Kwoguo kĩeha gĩkiraga ngoro-inĩ cia ndungata cia Ngai, ũgakoraga nĩ megĩrĩire na mĩigua thĩinĩ wa nda ciao, ũgakoraga nĩ megĩrĩire na mĩigua thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Matararĩ arwaru magakorwo nĩ marwara, ti tondũ wa ũrĩa marathĩnio nĩ bamĩrĩ ciao, ona ti tondũ wa ũrĩa magĩte gĩa kũhe bamĩrĩ ciao, ona ti tondũ wa ũrĩa maingatĩtwo mĩciĩ yao, no nĩ tondũ wa ũguũrio wa Ngai na kũmenya maũndũ marĩa merekeire gũkora andũ a Ngai kana wĩra wa Ngai. Haleluya. Woguo twakinya hau nĩ tũrĩmenyaga atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgatambũrũkia guoko tũkĩrĩre ndungata cia Ngai, tondũ tũtiũĩ maguũrĩirie atĩa na tũtiũĩ kĩeha kĩrĩa kĩmanyitĩte, na tũtiũĩ gĩthimi kĩa ihinda rĩrĩa manyitĩtwo nĩ kĩeha, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 3, na ngehinga kũrĩa irio irĩ mũrĩo, onayo nyama ndiamĩcamaga ona kana ndibei, ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini, o nginya ciumia icio 3 ciathirire. Ta njĩra mũndũ agĩkinya hau, na maandĩko nĩ matwĩraga ona ũngĩhinga kũrĩa irio, wĩhake tũmaguta na ndũkae kũreka mũndũ ũcio wĩ hau amenye. Kĩeha gĩkĩ kĩarĩ kĩnene mũno igũrũ wa Danieli, tondũ ona ndararirikana kana nĩ kũrĩ maguta mehakagwo, ndararirikana kana nĩ kũrĩagwo, araigua ta hũniĩ, ndararirikana we nawe wamuona-rĩ waragia atĩa no tuaga atĩa. Ũyũ katawe nĩ mũtungatĩri atindaga ehunyũkithĩtie haha. Haleluya. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩmũnyitĩte nĩ ũndũ wa kũguũrio, nĩ ũndũ wa ũguũrio ũrĩa Ngai amũguũrĩirie. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere wa mwaka ũcio, ndakorirwo ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Hidekeli. Haleluya. Agĩkaima haha na thiĩ hũgũrũrũ-inĩ-rĩ, nĩ mwago ũramũtũma kuo. Haleluya. Atigĩte gĩtanda kĩega, agatiga maũndũ mega, agatiga nginya ngari njega, agathiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ arore kana nĩ ekuona ũteithio ũngĩ, kana aigue nĩ ekuona ũguũrio ũngĩ, kana mũgambo ũngĩ ũkũmwarĩria ũmwĩre kana maũndũ macio nĩ makinya mũthia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5, ngĩtira maitho ngĩcũthĩrĩria, ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo ya gatani na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa theru ya Ufasi. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, kũu nĩ gũkoragwo thĩinĩ wa maandĩko ma thaburi 1 nĩ mangenagia na thaburi 2, atĩ nakuo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩ kũrĩ na mũtĩ ũhandĩtwo kuo. Mũtĩ ũcio ũruragia mathangũ maguo, ona ũrutaga maciaro maguo o hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Kwoguo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ,
tondu wathie wakora muti ucio ringi ni ugukorera wina matunda mathaka, matunda ma muti wa muoyo. Hau no wacuthiriirie akiona mundu wihumbite nguo ya gatani na akehotora mucibi. Haleluya! Tuona hena kuguuririo, tuona hena kumenya, hena ikinya ria kwihinga maundu maria mecama, hena ikinya ria guthie nginya hugururu-ini, ehinga ciumia 3. Koguo yo ni thiko 21, acoka thiko ya 24. Koguo kuma haha 21 ni thiko 3 athie hugururu-ini. Athie ona mundu wihumbite, kuonania Ngai ni ahinguraga mundu maitho ma kiroho, ukona murekio wake uria arekagia ni tondu wa uteithio wa hindi iria njagiriru. Hindi iria urahoya Ngai ni kuri araika arekagia makorwo hamwe nawe, ugithaithana ugathaithanaga na mucayo. Hindi iria uretana ni kuri araika Ngai arekagia, Roho wake mutheru ugakorwo utari wi wiki, nigetha ndukae kuhofanirio hindi yo wi ihoya-ini. Koguo maitho maitu ndungata cia Ngai ni monaga mundu uyu kana murekio uyu Ngai arekagia. Hindi iria twathie hugururu-ini cia rui, itanjira atiriri murata wa Ngai, wanona mundu no kone humbite to Danieli onire mwihumbire wa mwanya wa magegania, wanaimirĩrwo ni muraika. Ndugitwire murata wa Ngai, Danieli ni onire tondu ngitira maitho ngicuthiriria. Haleluya! Gutira maitho ni akorwo ikarite uguo njikarite, ugatira maitho uguo ugacuthiriria, ukona na ngahe kindu ndirona haria, ugacuthiriria. Wacuthiriria, acuthiriria, ngiona mundu wihumbite nguo ya gatani na akehotora mucibi wa thahabu iria theru ya ufasu. Koguo mucibi uria ehotorete njohero urahenia ta thahabu, tondu wa thahabu iria theru ya ufasu. Haleluya! Ngwihotora mwihotora wa uhoti niguo ndikae kuninwo ni thu ciakwa, uheaga maguru ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga mugoma. Haleluya! Mundu uyu wihumbite nguo ya gatani muthemba uria mwega, njohero-ini yake ni ehotorete mucibi wa thahabu iria theru muno. Koguo uteithio wothe no honokanio wothe Jehova Ngai ni aurekereria, tondu gatani mwega, muthemba uria mwega wa Ngai ndwitiragio ni daimono. Riria urathaitha Ngai wihumbite gatani mwega, daimono itietiragia gatani. No wehumba nguo ya guku thi na nguo yaku, urionaga ni wotumaga maundu mekike. Urigiaga na mwitio, urigia na kwiigua, urigiaga na gwitugiria. Na wona wakona nguo iyo ya guku thi, Saitani ni egugutoria tondu ni arakuona. No wihumbite nguo ya gatani uria mwega, ona angikuma thutha, ona angigucaria kuona ndangihota gutuikania gatani-ini uria mwega. Na nikio kwina gikeno rucini rwa umuthi ni gukorwo thiini wa nyumba ya Ngai, tondu Ngai gatani uria mwega ni aureketie thiini wa nyumba yake. Aria matonya na mehitha kuo matinge, Saitani ndangimetiria, matingionekana ni uria moru. Ona gwata njohero ciao ni irihotanagirwo ni tondu ni mucibi wa thahabu
Oyo no ũndũ ũmwe wa gũtuonia ũrĩa maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngai atĩ nĩ itũũra rĩakĩtwo na thahabu, barabara cia kũu no thahabu. Kwoguo thahabu ĩno ĩrakuonia atĩrĩrĩ, mũreki ũyũ ũrekeirio ehotorete njohero, atĩ kuma na igũrũ mũtwe nginya hau njohero-inĩ rĩ, ciĩga icio citigũtorio nĩ shaitani, nĩ igũtungata Ngai. Na nĩ ũgũkorwo na thahabu na fedha, tondũ iheanagwo nĩ Ngai cia kũhota kũ-maintain ũndũ ũcio. Na kuma ningĩ hau njohero gũcoka na thĩ, ciĩga icio itigũtorio nĩ ũrĩa mũũru. Na no ũgũkorwo na thahabu na fedha, ĩni mbeca cia kũ-maintain maũndũ macio, nĩgetha magũrũ maku meamũrĩra kũrĩa mekũrora, Jehova akamarũngĩrĩrio tware ndũmĩrĩri yake. Haleluya! Thahabu yekĩrwo gatagatĩ, nĩgetha ndũkae kuga ndathiĩ kũiya ũcambithie rĩtwa rĩa Ngai tondũ ndũrĩ, nĩgetha ndũkae ningĩ kũheo nyingĩ itũme uone hinya waku kana ũgĩ waku. Mũcibi wahotorwo njohero, no getha nginya ũhukie nginya mĩrimũ ya nda na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra ndungata cia Ngai. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wewe ndungata ya Ngai harĩa ũrĩ na wĩna mũrimũ wa nda, ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ akũhotanĩra, nĩ akinyia ũndũ ũcio mũthia. Haleluya! Haleluya! Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu hena hinya wa kuohora. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu hena ũhotani wĩriri. Mĩrimũ-inĩ no rwaru na hinya wa wĩyathi, wĩtĩkio-inĩ wa rĩtwa rĩake. Haleluya! Hena hinya wa wĩyathi warĩkia kũrekererio nĩ igũrũ rĩa mũcibi o wĩhotoretwo njohero nĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 6, naguo mwĩrĩ wake watariĩ ta inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati, naguo ũthiũ wake ũkonagwo ũkĩhenia ta rũheni, namo maitho make makahana ta imũrĩ cia mwaki, namo moko na magũrũ make magacangarara magathera o ta gĩcango kĩrĩa gĩthũĩtwo mũno. Nako kayũ ka mũgambo wake gatariĩ ta mũgambo wa kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ. Haleluya! Nĩ mwaigua maũndũ marĩa marĩ na mũndũ ũyũ Danieli arĩkia kuona. Haleluya! Kuma maitho nginya kila mahali, nginya kanua, nginya magũrũ, tondũ mũndũ ũyũ ahanaga ta inagĩ. Haleluya! Na nĩkĩo tũhoyaga tũkĩinaga tũkĩriragĩria gũkorwo twĩ managĩ ma Jehova. Inagĩ rĩa Jehova nĩrĩgemagio nĩ Jehova. Magũrũ maku matingiumagara mageke ũru, kanua gaku gatingiumagara gakarume no karathimire, maitho maku matingĩrehereria andũ nduma ya gĩkuũ na ya mũthiro, no mamũrĩkire njĩra ũtheri woneke, muoyo wonekane. Moko maku matingĩtambũrũka gwĩka ũru, no matambũrũkire marathimane makĩgocaga Ngai. Twĩ managĩ ma Jehova nĩ tondũ nĩ aratũhe mũhiano wa inagĩ rĩake. Haleluya! Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twĩ mũraini ũrĩkũ? Mũraini wa 7. Na niĩ Danieli nĩ niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu, nĩ gũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire, no nĩ magwatirwo nĩ kĩinaino. Haleluya! Andũ arĩa marĩ na Danieli mationire kĩoneki hĩndĩ ĩrĩa ũratungata Ngai,
we niwe wona kioneki andu aria mwe nao matirakiona na riria uraririra Ngai andu aria mwe nao matirakiona no ni manyitagwo ni kiinaino na makauga he giki ni kiara kia Ngai he kiinaino giki ni giakira he uthinjiri Ngai ucio ni wakira haleluya ni manyitirwo ni kiinaino magikiura niguo makehithe haleluya we ni kurorora ukehithe kana ni kwenda urenda gweterera Ngai undu uyu ndiraugerekania na hindi iria Musa ari kirima iguru hindi iria okire ari na okengu munene muno na riri muingi muno ta riri uria humbagwo ndungata cia Ngai riria ciaima mahoya-ini kana kirima-ini andu ni kuhia mahiaga merorera uthio wa Musa ni tondu uria wakengaga ni kura moraga nginya makiugaga he aca ukengu ucio ni uratucina ithuĩ tugukuhoya kaba uthiage we wiki mugacemania na Ngai ucio ugaturehagira uhoro ithuĩ tutingetiria riri ucio aya nao a Danieli ni kura mora mathie kwihitha Thaburia 139 ngothie na kujurano nawe jerere uthio waku nduma-ini ni uranyona warite kundu guothe kuwigoro we ni kwa uri mbirira-ini ni uranyona ngothie na kujurano nawe menyithia njira ciaku ithenya ria kura ukehithe ira Ngai akumenyithie njira ciake haleluya hario rira Ngai akumenyithie njira ciake ona ithuĩ no turera Ngai atumenyithie njira ciake Ngai menyithia njira ciaku haleluya maandiko makoiga atiriri muraini wa 8 nie na nie ngigitigwo nyiki ngiona kioneki kiu kinene hindi yo ngithirwo ni hinya wakwa wothe naguo uthaka wakwa ukigaruruka ugituika ota ututi ni ucongi andu aciana hau before ni twaiguaga ringi acucu ni marumanaga makerana njerera nduti ino eherio tuti haha njehererio ucongi haleluya uthaka wa Danieli ukigaruruka ugituika ututi ndungata cia Ngai aria tutekuyu ututi niki ni twamenya ututi ni gucongiha haleluya na ngeikara oro uguo itari na hinya oi mundu wa Ngai muraini wa 9 gicoka ngeigua mugambo wa ciugo ciake akiaria na ndaigua mugambo wa ciugo icio ciake ngigwatwo ni toro munene ngigwa nyinie haleluya mundu wa Ngai ni agwatwo ni toro igua mugambo agwa inie haleluya toro amunyita nginya agwa inie tondu agwa atehariirie haleluya maandiko magathie na mbere makaiga atiriri ngiturumithia uthio thi na riri muraini wa 10 ngikihutio na guoko kwa mundu na kuo guoko kou gukinjukiria na iguru gukindurithia ndu onyitite thi na hi ciakwa
wagwa woinie guoko guoka gwa kunyita gwa guturithia ndu. Haleluya. Oguo niguo gukoragwo hindi ria werekereria mbere-ini ya Ngai. Ukoragwo ugikithio maundu ni hinya utaramenya kuria uraima. Mundu uria wina hau ndangimenya na ndangitaukirwo, no mundu ni ataukagirwo uria wi thiini wa Ngai na uria wi thiini wa Roho. Na nikio mugambo uyu wanagirira rucini nigetha utaukagirwo ni njira ya Ngai, nigetha hindi iria ungikora ni wagwa woinie uigue kindu kirakunyita guoko gigaguturithia ndu, uathike tondu hi ciaku inyitite thi. Haleluya. Na maundu ma mothe ndureka ni tondu wa ki, ureka ni tondu wa Ngai we uria wi iguru, ucio nyitiriire thi na akanyitirira iguru, ucio mwene maundu mothe hinya wake niguo ararekereria ugwikithie maundu macio. Haleluya. Kwa Ngai ni kwega ndungata cia Ngai. Haleluya. Kwa Ngai ni kwega ni tondu ni tugiaga na ugi wa maundu mangi tutangiamenyire korwo tutiokire kwa Ngai. Maandiko makoiga atiriri 11, nake mundu ucio akinjariria akinjira uu atiriri, we Danieli mundu mwendeku makiria, tatega gutu uigue uria ngukwira, ona urugame na iguru. Kuoguo Danieli ni erwo tega matu, riu tiga uconcentrate na andu riu, tega matu uigue uria urerwo no ukira na iguru. Koguo na hindi iria wi thiini wa nyumba ya Ngai waigua guturia maru ndukanatere undu ucio tuthi, ni tondu we ni waraigua mugambo werwo ukire, ugokiraga ni tondu we ni waraigua mugambo, na hindi iyo gatega matu nigetha wigue uthinjiri uria Ngai araguthinjira ni tondu wa wega wake. Uthinjiri uria arathinja ni tondu wa gukuruta korokoro-ini iria wikitio. Gutiramakania ni korokoro ya thiko cigana kana miaka igana kana mahinda maigana, tati ni utege matu woigue uria Roho arera kanitha. Haleluya. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, uigue uria ngukwira, ona urugame na iguru tondu ndumitwo hari we. Nake anjira uguo ngikirugama na iguru o ngiinainaga. Oi haleluya. Ararugama akiinainaga. Oi mundu wa Ngai na ni etwo mwendeku. Maandiko makoiga atiriri 12, hindi iyo akinjira atiri, Danieli tiga gwitigira, tondu kwaria gwaku gutoire kuiguagwo kuma muthenya wa mbere uria waitikire gutwiria uhoro uyu na ngoro yaku na ukinyihiria Ngai waku. Nie nani njukite riu ni undu wa ciugo icio ciaku kiumbe. Haleluya. Tiga gwitigira Danieli, tiga gwitigira. Kuma hindi iria wanjiriirie gutwiria uhoro he Ngai waku, uhoro ucio waiguirwo o hindi iyo. Tiga gwitigira mundu wa Ngai, kuria kuinainaga ukaninirwo kuinaina, ugekirwo hinya ukaigua mugambo mwega urakwariria, ugatumanirwo kuma iguru kwi Ngai, ukerwo Ngai ni aiguire, tondu gutwiria uhoro ti gwa tuhu, gucaria Ngai ti gwa tuhu, gukira tene uririre Ngai ti tuhu, gukira tene uthiire Ngai ti tuhu, kuoya Biblia yaku utwirie maandiko ti tuhu, guka nyumba-ini ya Ngai ti tuhu. Haleluya. Ngai akuiguire o hindi iria wambiriirie. Koguo tiga kumaka kuona ati uthaka waku ni uthirite, hinya waku ni uthirite, kiinaino no kio wina kio thiini waku. Ngai ni akuiguire o hindi iria ya mbere. Maandiko makoiga atiriri, no mutongoria wa bururi wa Perisia ni eyumĩirie harĩ
nie nĩeyũmirie harĩ niĩ matukũ 21 o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia, na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene. Ningĩ rĩu arekanĩirio na athamaki acio a Perisia, na rĩu ndĩgĩũkĩte harĩ we ngũmenyithie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma ithirĩro makinya. Ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkahingio hathirĩte matukũ maingĩ. Haleluya. Mũreki ũyũ wareketio nĩomĩirio nĩ mũthamaki wa Perisia. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia na Efeso nĩ hacokere, tũtirũaga na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mahinya. Haleluya. Tũtirũaga na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ na mahinya na mothamaki. Haleluya. Mũraika ũyũ Jibraeli watũmĩirwo Danieli okire agĩteithio nĩ mũraika ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Mikaeli, akĩmũteithia nĩgetha mbara ĩhotanwo. Tiga nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha no tũhotanagĩra tũtingĩhotana, tondũ mahinya morĩa mũru ma rĩera-inĩ, mbũtũ cia rĩera-inĩ, mahinya na mothamaki, mũkĩrĩ ũrĩa mokaga naguo tiga nĩ tha cia Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtiria. No gĩkeno kĩnene nĩ kũrĩ na arĩa tũrekagĩrio na tũgatũmĩrwo nĩgetha moke matũteithĩrĩrie ũhoro-inĩ wa ũrũi wa mbara. Na ithuĩ mbara itũ ĩhotanagĩrwo nĩ maru, ĩhotanagwo nĩ kuoya kayũ na igũrũ na gũthaitha Ngai witũ, ĩhotanagwo nĩ kũmũthathaiya na kũmũtũgĩria. Ngai ndatiganagĩria wĩra wake. Ndũngĩtũũra ũmwambararagia no mũthathayagia acoke agũtiganĩrie. No nginya agũtũmanĩre ũteithio ũgũkinyĩrĩre. Na kuoguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngakena nĩ tondũ wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya twendage mũno makĩria kũmathia Ngai na gũtuĩragia kĩrĩra, tũkĩmenyaga kũmũhoya ti wĩra wa tũhũ, tũkĩmenyaga mahoya ma rũcinĩ ti wĩra wa tũhũ, tũkĩmenyaga kwanĩrĩra ngumo ya Ngai ti wĩra wa tũhũ, tũkĩmenyaga kwĩra andũ merire mariganĩrwo nĩ mehia mao macokerere Ngai ti wĩra wa tũhũ, tũkĩraga andũ moke tũtwarane nyũmba-inĩ ya Ngai na njĩra-inĩ ya Ngai ti wĩra wa tũhũ, tũkĩmenyaga atĩ gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ, tũkiuga ũrĩa tũraiga tũkauga tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na ũmwe tu ũtegagĩra mĩgambo ya andũ ake matũ. Ona ngoro ithaa rĩrĩ ndũrarĩra mũndũ wa Ngai, no ũkũrĩra. Koherethu 8 twĩraga wega, ikia mũgate waku igũrũ rĩa maĩ maingĩ, na thutha wa thutha nĩ ũkarĩra maciaro. Haleluya. Mũgate wa waikia maĩ-inĩ maingĩ, torĩa Danieli athire hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, nĩ ũciaraga, nĩ ũrutaga maciaro, namo maciaro mau matũraga marĩagĩrwo nginya nĩ njiarwa na njiarwa. Na kuoguo nĩ tondũ waku kũmathia Ngai, njiarwa ciaku itikaninwo ũguo, nĩ igũtũra irĩagĩra nĩ ũndũ wa kũmathia Ngai. Maciaro no marĩonekaga ma mũtĩ wa muoyo, marĩa megũgũtũria muoyo hamwe na njiarwa ciaku, ona magũtũrie muoyo hamwe na kĩrĩa gĩkũrigicĩirie. Haleluya. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ reke twende makĩria ma mũno kwenda Ngai mũno, reke twende kũmũcaragia mũno na kũmũmathia. Tamanage marĩa marĩkĩtie kũhithara. Maandĩko thĩinĩ wa Mathayo nĩ matwĩraga wega atĩ nĩ gũcaria thayũ nginya kũũthingata. O tamanage marĩa marĩkĩtie kũhithara. Haleluya. Tuona manage nĩmo Ngai arahũthĩra nĩgetha moke matũrehere ũteithio thĩinĩ wa meciria na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo rekei twende Ngai, na harĩa tũtaramwendete tũrorĩtwo nĩ hinya, ona tũkonaga
ihinda rĩthire mũno ona tukonaga kaĩ tutagĩrĩirwo nĩ kũrongoria Ngai ona tukonaga ta Ngai atũtigire rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria wĩra tondũ Gatani mũthemba ũrĩa mwega nĩ hĩndĩ ũkũigua ũgĩtaũrwo wega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ hĩndĩ ũgũtaũkĩrwo nĩ maũndũ mega na manene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mahaki marĩa ũrĩrutaga na magongona marĩa ũrĩrutaga nĩ marĩtĩkĩrĩkaga mbere-inĩ ya Ngai na kuoguo ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ mweke mwega ũrĩa aheanĩte thĩinĩ wa wĩra wake onawe ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku tondũ mũgambo ũyũ ndũragwo ũguo werũ-inĩ gũtarĩ na mũndũ ũraũigua mũgambo ũyũ ũranĩrĩra hena mũndũ ũraũigua na mũndũ ũrĩa ũraũigua nĩ agarũrũke na atigane na maũndũ marĩa moru arũmĩrĩre maũndũ marĩa mega ndũkananoge nĩ gwĩkaga wega toragia ũru na gwĩkaga wega ũrĩra Ngai nake nĩ agũgũtũrĩra mũcarie na nĩ ũrĩmuonaga mũmathe na nĩ ũrĩmuonaga ringaringaga mũrango na nĩ ũrĩhingũragĩrwo hoyaga na nĩ ũrĩheagwo kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩtie kũrekia tũgathomaga gĩgatwĩkĩra hinya ona gĩgatũtoranagĩria haleluya ngacokia ngatho rũcinĩ rwerũ nĩ kũmenya Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ mwega nĩ atũhe mweke ũngĩ tũkorwo nyũmba-inĩ yake twĩna thayũ na riri na gĩkeno tũtĩe rĩtwa rĩake na kuoguo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na maũtugi haleluya ihinda rĩrĩ ngwĩta Zipora oke ahoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩirie nĩ tondũ mahinda no marathiĩ mathiĩrĩrĩkĩire nĩgetha wega wa Ngai ũtũtũrie muoyo wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩre mahinda maya ma kũrigĩrĩria kuoguo nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa kiugo karibu sana ndungata ya Ngai ũtũhoera nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, thengiũ kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku ona ningĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku we ũrotũrokagĩria thayũ waku rũcinĩ o gwathera twĩra mĩtugĩre yaku ĩtũrokagĩra rũcinĩ o rũcinĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai witũ ndũrĩ watwagĩra ũrĩo kana ũnyuo thengiũ nĩ tondũ ũgomithanirie aku ũĩ hena ũrĩo ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku rũcinĩ rũrũ tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ ũkaga gũtwarĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama tũkaga kũmenya atĩ nĩ ũkire no rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene atĩ rĩrĩa ndungata yaku Danieli ĩrakũhoyaga Ngai kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kũmumĩrĩra ũramumĩrĩire na njĩra nene nĩ kũmũtũmĩra ũramũtũmĩire mũraika waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha ahana ta inagĩ na arĩa mararĩ nao marora Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ matinataũkwo awa mũtheru na mũthingu twahoya gũgũtaũkagwo rĩrĩa woka gũtũcerera na rĩrĩa watũrehera ndũmĩrĩri Ngai kĩgongona kĩama wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona gĩtheru ndũrigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha atĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ gũtũkinyĩra tũmĩeterere mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama twahoya wega waku o toguo wekĩrire Danieli hinya mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha igua ũkĩmwarĩria ona ithuĩ twahoya hinya kuma harĩ we mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩama atĩ nĩ kũgwara agũire arorwo nĩ hinya awa mũtheru na
muthingu twahoya hinya waku na nigetha gitucokerie icokio riaku ni tondu uratwirire ati Ngai witu nduokire na mwaki ona nduokire muthinjiri uritha na maundu maria na ruhuho no ni wokire na kamugambo gaceke Ngai kigongona kiamo giuka gutwariria reke tugukurane twahoya gukumenya muno muthinjiri uritha twahoya gukwenyiheria muno Ngai witu awa mutheru na muthingu twahoya gutura gwaku reke tuthiage tutekuma hariwe muthinjiri uritha thengio ni gutwiguuriria thengio ni gutwarana na ithuĩ muthinjiri uritha ndututigite muthinjiri munene kuma riria mwaka uyu urambiriirie ukoretwo wiho hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe Ngai ona riu no turahoya kunyitwo guoko niwe twarana hamwe na ithuĩ nginya ithirĩro ria mahinda tutiri ugitwititie kuma hariwe tuma Ngai witu ngwatanĩrwe nweture turumirie muthinjiri uritha ni tũĩ ũrĩa mũru ndakenaga muthinjiri munene ndakenagira matua maku na ndakenagira matua tugitungata kana ndakenaga muthinjiri uritha riria turahingia wendo waku no ni turamenya ati muthinjiri uritha uratwirire gutiri undu utari mucara waguo Ngai witu ndukanareke turiganire heho-ini ino muthinjiri uritha wega-ini uyu waku muingi muthinjiri uritha reke wonekane gutuonekanagire twerekereria mwoko-ini maku maume hinya na uhoti tukinengerana nginya mwene kioneki giki moko-ini maku ati tukage Ngai baba turi gikundi kia mathaithana tuguthaithaga na titheru ni tukuonete ni utumite tuhote kwaria ni utumite tuhote kurugama muthinjiri uritha ni utumite tuhote kuhoya ngumo na ugoci ni ciaku riu ihinda ni riakinya muthinjiri uritha twerekererio guoko-ini gwaku tugigutia muno muthenya uyu twawiga moko-ini maku wothe ukuingira na murango uria muthinjiri uritha ari muthuri mutumia mwanake muiritu ona ciana nini othe twi moko-ini maku tuihurire muthinjiri uritha kuringana na kiria giothe mundu ekwenda mabataro maitu twamaiga hariwe twetiganiria guoko-ini gwaku kuu kuihirwo ni tha tukimenya wiho hamwe na ithui nginya ithiriro ria mahinda nginya muthenya uyu muthinjiri uritha twetia wega waku muingi no tugi waku twetiganiria guoko-ini gwaku twikwihinya no hoti na ni kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ ndungata cia Ngai tugakena nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩna ũnyitanĩri mũingĩ tukerirĩria mũno makĩria ma mũno Ngai akareka ihinda tuonane ũthiũ kwa ũthiũ na nĩ arekaga tukonana na ũmwe kwa ũmwe onawe ihinda no rĩrĩkinyana no tũrĩonana no ũrĩũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no tũrĩkenanĩra nĩ tondũ wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũruta indo citũ cia gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere nĩgetha mũgambo ũyũ ũgagũkinyagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tukiruta indo citũ twarĩkia Wanjikũ nĩ egũka kũhoera indo citũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tukiandĩkĩrwo namba citũ screen-inĩ nĩgetha tũrute wĩra wa kanitha tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio tũrute wĩra wa kanitha rĩngĩ tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio haleluya ũcio nĩ wĩra wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũraruta indo citũ rekei twende gũthĩnio nĩ tondũ wa kũgitĩra ma tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta indo ciaku nĩ gũthĩnio ũrathĩnio ũkĩgitĩra ma no ũkĩhe Ngai ciothe iria wĩ nacio ciamũkĩrĩtwo na ngatho cikĩhoerwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
Ngai amwĩke maũndũ mega na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Karibu. Kei tucokie ngatho nĩ ũndũ wa sadaka. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa, ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani, nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Thengio nĩ wĩhokeku waku na tha ciaku Mwathani. Thengio Ngai witũ tũgĩkũrutĩra mĩhothi itũ, tũkĩruta taithi na mĩhothi ya kwĩyendera na magongona maitũ Ngai. Twagũthaitha ũmatherie na ũmamũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Mwathani. Ona aya mararuta marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online, ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũrathima na gũtũhe Ngai. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wĩgwete rĩtwa, tũthi twĩgwetete marĩtwa. Wĩgwete. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega ndĩna thayũ na nĩ honokete nĩ ũndũ wa Mwathani, na ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega, njĩtagwo Wanjikũ wa Ndegwa, na Jesu nĩ mũira na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Naitwa Spora na nĩnyendete Ngai. Tugeta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ mũcirika. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Jesu agocwo. Njĩtagwo Margaret Nguhĩ Kariũki. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Alice Rũgũrũ. Ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Mwathani ahogoci. Ngai anenehe. Marĩtwa ngetwo Esther Wanjirũ kana nyina wa Nduta, na Ngai wa mũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Na niĩ ngetwo Pastor Lucy Njoki. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Koguo wĩ karibu sana, na wĩtagĩre mũndũ mahoya, ũkamwĩraga okĩra. Nĩ kũrĩ mahoya tũcemanagia ma ngwatanĩro rũcinĩ o mũthenya kuma Jumatatũ, na mahoya ma hwaĩ-inĩ, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano nginya Sunday. Haleluya. Ũgetĩra mũrata tũnyitanĩre twĩ hamwe. Ndirariganĩrwo nĩ gũgwĩtĩra mahoya ma mweri o mweri marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Mahoya maya magakorwo mweri 6 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Karibu sana. Ngai akũrathime ũkĩrĩkia gũka. Na ndirariganĩrwo nĩ gũgwĩtĩra gĩthomo we ũkuhĩrĩirie matũũra o Sunday nyũmba ya Ngai ĩhingũragwo tene mĩrango thaa 11. Karibu sana tũnyitanĩre hamwe. O mũthenya nyũmba ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩhingũre. Karibu sana ũke ũthaithe Ngai waku. Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro, na nĩ gũkoragwo na mũthenya wa ndungata ya Ngai kwaranĩria na ndungata cia Ngai. Karibu sana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Friday ũtukũ nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri. Karibu sana. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Maũndũ marĩa ingĩkorwo ndariganĩrwo, nĩ gũkoragwo na maũndũ mothe, tondũ na youth ĩrĩ gũkũ ĩraraga gũkũ kanitha-inĩ. Sunday school ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mokaga Saturday thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi.
tuonane hĩndĩ wengĩ ithaa o ta rĩrĩ. Ngai nĩ andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.